Nĩ ngatho ũmũthĩ ndĩ nyarĩrĩ-inĩ cia irĩma cia Aberdare gũkũ nĩ taũni ya Wanjohi na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari a gũkũ nĩgetha tũkĩigue hihi taũni ĩno yetirwo Wanjohi nĩ ũndũ wake. Marĩtwa makwa nĩ Joseph Njogu. Haya, Wanjohi gwetirwo Wanjohi nĩ gwatukire kũnyua njohi mũno. Ciana gũtirĩ rika gũtirĩ nakũ, tũnyuaga ithuothe, aciari, atumia, athuri, ithuothe. Kuma matukũ ma tene na harĩa ndĩ thaa ici ndingĩheana ũira, no nĩ kũrathiĩ gũthũkĩte to ti kwega na ti kũru. Marĩtwa makwa njĩtagwo Harũni Njoroge, rĩtwa rĩrĩa ningĩ njũĩkaine mũno njĩtagwo Mũteti, na njikara mbucĩrĩ ĩno ĩtagwo Wananchi mbucĩrĩ nĩyo nyendagia, na ndĩ mũikari wa Wanjohi. Na Wanjohi rĩrĩa tuokire twakorire athuri makĩmĩta Wanjohi, gwĩtuĩka he mũthũngũ watũraga gũkũ no wamĩtire Wanjohi. Na rĩu ningĩ nĩ kwanyuagwo njohi mũno nĩ athuri na atumia, ĩkĩkĩrĩria mũno gwĩtwo Wanjohi, na rũrũ rwĩ haha kĩanda naruo rwĩtwo Wanjohi o ta ũrĩa Wanjohi ĩtagwo, tũgĩkĩenderea na mũtũrĩre wa kũmenya Wanjohi ĩtagwo Wanjohi. Niĩ ndakorirwo gĩgĩtwo Wanjohi, ndiũĩ gĩtũmi gĩa gwĩtwo Wanjohi, gwetirwo Wanjohi nĩkĩ. Gũkũ kura mbura nĩ ĩkoragwo ĩ nyingĩ, ta rĩu nĩũrakĩona no kũraura. Gũkũ tũrĩmaga waru, tũkarĩma karati, nĩ kũrĩ mbembe na minji. Gũkũ yani indo nĩ nyingĩ, ũrĩmi nĩ mwega, korwo gwacungwo wega andũ no mateithĩke. Marĩtwa njĩtagwo Paul Mũcerũ kuma itũra-inĩ rĩa Wanjohi Nyandarũa. Gũkũ gwetirwo Wanjohi ta athuri arĩa matwĩrire atĩ gũkũ gwetirwo Wanjohi nĩ ũndũ wa kũrugwo njohi, no nĩ gũthiĩte gũcenjetie na kaũndũ kahana fulani, no tũtimenyaga nĩkĩ, tondũ gwetwo Wanjohi kila mũtumia ũrĩa wothe ũnyuaga njohi na kinya ciana na andũ ciothe inyuaga njohi Wanjohi. Rĩu ona ũkariga kĩriga nĩkĩ gĩatũmire gwĩtwo ũguo, ndiũĩ kana nĩ kũrogwo kana nĩ nakũ. Gũkũ ngumo nĩ ĩcenjetie tondũ nĩ ũgũkora rĩngĩ kwĩ mũndũ ũrĩa anyitĩrĩra atumia, mũndũ akaga mũthuri, nake mũndũ ũrĩa akerutĩra kawĩra ga kwĩrutĩra ũguo, ũkagũra kagombe gaku wĩ mũtumia na ũkahota gũteithia twana twaku. Gũkũ nĩ kũrĩ ũrĩmi mũingĩ tondũ ona kuma iria nĩ rĩgũragwo iria rĩgũragwo haha nĩ mwĩhoti, rĩkagũrwo nĩ mũki na rĩkagũrwo nĩ kĩ. Waru nĩ ihandagwo kũrĩa na maĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtaurĩte rũrũ kwĩna irĩma na mĩtĩ. Rĩu nĩruo rũkĩrĩ rũgano rwa taũni ya Wanjohi. Rũciũ naguo twerekere taũni ĩngĩ na ngwĩciria tũgerekera kũrĩa Sendemoto mwena wa Injinia, nakuo tũmenye gwetirwo ũguo nĩ ũndũ wake. Kahinda gaka gũcokeria Mwaro studio kuma taũni ya Wanjohi gũkũ arĩ Kĩbĩbĩri kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.